Thikũ nini mbere ya thukuru ihingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte na mĩhang'o ya wĩharĩria mathukuru-inĩ nĩ ĩnyitithĩtio thing'a harĩ itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũcokereria wa mathomo ndũgatharario nĩ kĩndũ kana ũndũ o wothe, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ũgitĩri wa arutwo nĩ ũthingatithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire marĩ thukuru-inĩ kana marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kana kũinũka kuma mathukuru. Mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ciĩko cia ũhahami wa ciana cia airĩtu ikoretwo ciongererekete na njĩra nene makĩria irĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kana kũinũka kuma mathukuru-inĩ. Imwe cia thukuru mwena ũyũ nĩ ihĩmbĩirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũthaitĩra kumana na ciĩko ta ici iria nyingĩ ihanĩkaga ngari-inĩ cia gũkua arutwo. Kule nyuma tumeona majali mbalimbali, mtoto anaanguka, mtoto anapata ajali, mzazi anapata tabu sana kufuatilia ilikuwa vipi, lakini kwa hii NEMSA School Solution kwa kuja kwake itatuwezesha walimu, wazazi na kila mtu kufuatilia na kujua nini ilifanyika katika hiyo gari. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũragathĩkwo mbathi-inĩ cia mathukuru ũrĩhotithagia aciari na thukuru kũnyabara thabarĩ cia ngari ici kuma kuoya ciana nginya kwĩkinyia kũrĩa ciagĩrĩire kũhĩtũkĩra thimũ ciao, kuona ĩrĩ na ũhoti wa kuonania barabara ĩrĩa ngari ĩgereire kana ngari nĩ ĩratwarithio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki hamwe na mangĩ. Dereva akiwa anakunywa, anavuta sigara wakati anaendesha, mzazi ana uwezo wa kuona, ama shule, management ya shule ina uwezo wa kuona kinachoendelea ndani ya gari. Itakuwa inasaidia tena kusaidia wazazi ili wasipoteze wakati, wanaamka asubuhi na mapema wakingoja gari, baadaye gari inakuja after masaa mawili matatu. Yaani visa vingi pia vitakuwa na upungufu. Kama mimi na wenzangu pia sote tukiwa na umoja tutafurahia watoto wetu wakibebwa kwa usalama, wakibebwa wakipelekwa shule na wakirejeshwa nyumbani. Huu mtambo utatusaidia sana. Thukuru wa Mtwapa Elite nĩ ũmwe wa thukuru iria ihĩmbĩirie mũtambo ũyũ makĩria kuona hau kabere-inĩ managwĩrwo nĩ cira wa mwana ũrĩa worire arĩ thabarĩ-inĩ ya kuma thukuru akĩinũkio nĩ mbathi ya thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ndũrĩ hĩndĩ ũkahanĩka rĩngĩ kuona mũtambo ũyũ ũrĩ na rekondi ya thabarĩ yothe kuma rĩrĩa mwana aingĩra ngari-inĩ ĩyo na akinyio mũciĩ-inĩ kana thukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa nginya aciari matũgĩrĩtie ta gũkorwo ũrĩ wa ũguni mũnene. Kuna vitu imepunguza, vile sasa unapata mtoto hujajua ameenda saa ngapi, so hii inasaidia manake unajua mtoto amefika shuleni saa ngapi, ametoka saa ngapi, so inatusaidia sisi kama wazazi. Kule nyuma kulikuwa na kesi, mtoto alikuwa adropiwe, mzazi hajaona mtoto, dereva anasema le drop mtoto, sasa tujui nini. So na hii system tutakuwa tunajua ni nini iliendelea, mtoto alidropiwa saa ngapi na ilikuwaje. Matereba ngari cia thukuru nao nĩ matũgĩrĩtie ũthundũri ũta gũkorwo nĩ ũkũhotithia kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ kao na aciari, makĩria rĩrĩa ngari cia thukuru ciacererwo gũkinya ithaa rĩrĩa maiguithanĩirie, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ kambuni ya Nebsam Digital ĩrĩa nĩyo ĩthundũrĩte mũtambo ũyũ. Samuel Kanini akiuga aciari rĩu marĩkoragwo na ũmenyo wa mathaa mothe ciana ciao ciaingĩra ngari-inĩ ya thukuru. Utapata kama mvua yanyesha, nimechelewa, lakini sasa badala unipigie simu nitaanza kukuja kwako mpaka nikupigie simu toke nje, naona kama hii mtambo hii itatusaidia. Mũciari arĩ mũciĩ nĩ arahota kuona mwana wake nĩ uma thukuru, nĩ akinya mũciĩ na akinya thaa cigana na ekumĩte thukuru thaa cigana. Kũrĩ thukuru nayo ndereba arĩa matwarithagia ngari icio cia thukuru nĩ ũkoraga rĩmwe kũringana ũrĩa mararĩria ciana, rĩngĩ kũgucia thigara ciana ciĩ hau, kwaria na thimũ ciana ciĩ hau, na rĩngĩ ona ndereba onake mwana akora umiwa, to rĩngĩ nĩ kũgĩire jamu, mũciari ndamenya kana nĩ kũgĩire jamu, ngari ĩikara bara. Thengia wa kũrehe ũguni mũnene kũrĩ aciari kũhĩtũkĩra gũthingatithia ũgitĩri wa ciana ciao, mũtambo ũyũ ũrĩ na ũguni mũnene nginya kũrĩ mathukuru, kuona nĩ marĩhotaga gũthũrima ciana iria irakuo nĩ ngari ya thukuru na gũtigĩrĩra matereba matirĩkuaga ciana iria itarĩhĩirwo gũkuo nĩ ngari icio. Thukuru nayo nĩ thiaga hathara rĩngĩ tondũ ũkoraga ciana ikuirwo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ikũrĩhĩte school bus. Koguo cukuru nĩ rĩo na ngari ciana ũrĩa cikarĩte rĩrĩa cirakuo nĩ mbathi na ciakinya thukuru cigana, makoraga kana ciana iria irĩhĩte school bus nĩcio ciakinyio. Tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga cukuru ingĩ kĩramĩka kuga atĩ marĩhire ciana 20 no cirakuo ciana 25 kana 30. Ndereba nĩ marĩhagwo rĩngĩ mbeca nuthu makahota gũkinyia ciana hakuhĩ na thukuru. Nĩ mũtambo ũtanyĩtwo kũrehe mogarũrũku manene harĩ mĩhang'o ya ũkui wa ciana cia thukuru, wa gũkenererwo arĩ ũgacĩrithia wa ũgitĩri wa ciana igũrũ rĩa gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ o wothe ũngĩbatarania ũgĩkuruhania ngari cia ũkui wa arutwo.
ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura wa Gunya.